Tho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Nginya cia thikabu nĩ irakinya kũrĩa kwa Martha Mwĩhaki Hinga na enzake arĩa nĩ aheani a cai. Mũthikabu ũĩkaine mũno wa kanitha wa CFF Christian Foundation Fellowship Harrison Ng'ang'a, cai wake nĩ watambio nĩ Martha Mwĩhaki Hinga, kana nĩ akorwo akĩgutha karĩtwa gake na akorwo agĩgatenderithia hamwe na mwenzake mũheani wa cai wĩtagwo Kamau wa Watoria. Ng'ang'a nĩ akorwo akĩgwetwo nĩ Martha Mwĩhaki Hinga na Watoria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yake ĩrĩa akorirwo akĩmĩhutĩrĩria ciĩgiĩ arĩa maranĩkwo mĩtandao-inĩ ĩno ya kĩnjamii, na agĩkorwo akĩaria ndeto cia arĩa mara divorce na makahikania, na ndeto ici ikanĩkwo gũkũ mĩtandao-inĩ, na arĩa angĩ mena marĩtwa manene no nĩ mareka ndeto kana mbica ciao cia ũrathoni igakorwo igĩtenderithio mĩena ĩno ya social media. Na Martha Mwĩhaki Hinga akorwo akiuga atĩ mũthikabu ũyũ kama Bishofu Harrison Ng'ang'a nĩ aratenderithia mawega marĩa mareka, na Martha Mwĩhaki Hinga akorwo agĩkindĩra ndeto ici akiuga angĩkorwo Bishofu nĩ arona maũndũ macio ti mega, koguo maũndũ marĩa mareka ma kwanĩka imaramari ici nĩ maũndũ mega mareka. No andũ hau comment section nĩ makorwo magĩikia mawoni ngũrani megiĩ ndeto ĩyo. Tũgũcikinyia hau, make sure ni wa subscribe. Wengine wameua wengine wamefanya vitu ambavyo havifai, na wana divorce kwa social media na wanaoa kwa social media. Sasa bwana akasema mwaka huu atawashughulikia, na kama unajua mmoja umwambie hiyo message. Mimi si kufikiria juu yake, ni bwana aliongea pale Kasarani. Kama ndio relative umwambie. Sasa wewe ni star hapa Kenya. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.